Matereba acio mekinyirie ceceni-inĩ ya Kileleshwa muciĩ-inĩ wa Nairobi thutha wa kuigua aruna ao erĩ nĩ manyitetwo ũndũ ũrĩa atongoria ao maroiga nĩ mahotete kunina ngucanio ĩyo. Ũmũthĩ tuma haha Kileleshwa haumana ka issue kanini kando ka mũndũ wa Uber na taxi no nĩ twasolve maũndũ mothe successful. Matereba a taxi nĩ makoretwo na ngucanio gatagatĩ kao na arĩa marĩ rungu rwa kambuni ya Uber ĩrĩa ina marĩhi ma thĩ. Maroiga kambuni ĩyo nĩ ĩramathokeria wĩra wao nĩ ũndũ wa marĩhi macio. Ũmũthĩ tutirona wĩra. Already nĩ akuĩte customer ciothe agakua ina mbeca na the lowest price. In which ona kinya ngari yakwa ndingĩhota gwĩcokia maguta koguo ndingĩhota gũkua na price irakuwa nayo. Nao matereba a kambuni ya Uber maroiga atĩ nĩ maranyamario. Hata sasa tunaelimisha wateja wetu. Ukirequest gari usingoje mahali kuna hizo taxi zingine. Move utoke hapo uende mbele ama it's better uende tu street ingine kwa sababu nitakufuata na GPS. No ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Joseph Nkaiseri ĩroiga ũhoro ũcio wagĩrĩire gwetherwo kĩhonia na njĩra ya thayũ na arĩa mekũnyitwo na mahĩtia nĩ mekuoerwo ikinya. Nĩ orĩtie arĩa mahutĩtio nĩ ngucanio ĩyo matikoe watho moko-inĩ mao. Atongoria a taxi bũrũri-inĩ nao nĩ marĩkanĩire gũcemania na onjoria othe a taxi mũthenya wa rũciũ kwarĩrĩria ngucanio ĩyo. Ithuothe tugacemania rũciũ fungamano thaa 3 na ndamũthaitha inyuothe mũgoka fungamano nĩguo kũhota kũsolve mathĩna marĩa tũrona katikati gaitũ na Uber na taxi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gladys Kego.